Thabarĩ ya Kenya wĩini yambĩrĩirie mwaka wa 1971 na kuma hau ngumo yake ĩkĩaraha kumana na rwĩmbo rwake rwa mũnyonyi rũrĩa kũringana nake gĩtũmi kĩiganu gĩa kwandĩka rwĩmbo rũrũ. Thutha wake gũtunga rwĩmbo rũu mũtũrĩre wake ũgĩcenjia na nditi nene kuona nĩ amenyekire guothe bũrũri-inĩ. No thutha ũcio kĩehana kĩgirĩko kĩngĩgĩrĩria arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ rĩrĩa aetĩtwo kũina irabu-inĩ itiganĩte mwena ũcio. Aririkanaga taira mũthenya ũrĩa ũgambo wake worire na kũmũtiga ahinyĩrĩrĩkĩire atarĩ na ũhoti wa kũina kana kwaria rĩngĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wake ũkĩambĩrĩria kũhotoma kuona onagĩra bamĩrĩ yake mũgate wa o mũthenya kumana na wĩini wake. Ona thegia yake gũkorwo atarĩ na mũgambo wa kũina, nyota yake ya gũcokereria wĩini-inĩ ĩkĩmũhĩta na kwambĩrĩria kũhũragĩra aini arĩa angĩ ngita. Thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, no ũndũ mũnene ũrĩa arĩ naguo wa gwĩtĩĩra nĩ atigĩire mũrũwe mũthĩgi wa wĩini. Patrick Kanyua kana Mũnyonyi Junior nĩwe ũtigĩtwo na kĩbarũa kĩnene gĩa gũtigĩrĩra rĩtwa rĩa ithe nĩ rĩakunũka rĩngĩ. Mũnyonyi na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩmwe kĩa mũbira kuma gĩcagi gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũmũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ, kuona gĩkeno gĩake nĩ kuona iheo cia andũ ikĩgacĩra. Ona thegia ya thauti ya Ndiki Mũnyonyi gũkorwo yũrĩte arĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ amu thauti yake no ĩrathiĩ na mbere na kũiguĩka kũhetũkĩra mwana wake Ndiki Mũnyonyi kana Mũnyonyi Junior. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gĩthũya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wangeci wa Njane. Kabari ena nzuri sana. Msumari ya mapati. Robo. Umesakini. Robo ni pesa ngapi?